Diagnosis. Yes. Nĩ ũkinya handũ rĩu we ũronwo ta mũrwaru. Angorwo ti gũ travel ũra travel. Yes. Na no ngarama gũ travel. Ĩĩ. Nĩ mũrĩ havaga kũgĩa na very long conversations Yes. thimũ-inĩ. And that again has a cost implication of airtime Ĩĩ. and data. Ĩĩ. Tondũ nĩ ũrĩragwo atĩrĩrĩ, Ĩĩ. ĩkĩra video. Ũkona video ĩrakwĩra atĩrĩrĩ, Ĩĩ. poor connection, Ĩĩ. reconnecting. Ĩĩ. Ũkona hau yacoka yakwĩra atĩrĩrĩ, Ĩĩ. dear customer, your data bundle is below. 2 MB. You see, if you're opulent, Ĩĩ. no ũhote gũceraga ũguo you know, per week, 2 weeks, ũguo. Ĩĩ. No hena wagire Ĩĩ. mũndũ ona ndamenyaga akĩrĩkania na that quest. Ĩĩ. Ĩĩ. Wĩkaga kĩndũ gĩtagwo tactful retreat. Rĩu niĩ kau ndarĩ nako Nyahururu matukũ mau rĩ, Ĩĩ. na hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ o mũjengo-inĩ rĩ, Ĩĩ. nĩ hĩndĩ no gũtunywo ũrĩa ũngĩ nĩ foamani rĩ. Disaster cia kĩwendo nacio nĩ ciakumĩte thutha. Irema cia wendo rĩ, wata mũini rĩ, nacio nĩ nyingĩ. Watigana na ya kũraihu ũkĩona wethe ya gũkuhĩ. Ĩĩ. Ũkĩ wakunĩkwo. Ya ũkuhĩ ndatahwo rĩ, Ĩĩ. ngĩona rĩu at least thiĩ rĩu ligi ĩngĩ. Ĩĩ. Ngĩanjia rĩu kũninwo Nyahururu. Ĩĩ. Atĩ Nyahururu taũni Ehe. nĩ wa njohi thĩinĩ. Kũu nĩ kũraihu. Ndirikana hĩndĩ ĩngĩ ndathiĩte kũmuona Ĩĩ. kwĩ mweri moria nyoni mweri wa heho nene. Ĩĩ. Ngĩkora ndarĩ kuo atĩ nĩathire gwa cũwe Naivas. Na transport yakwa ngũhũrĩte mathabu. Ũgatĩte tigiti ũcio wothe. Ĩĩ. Na wanjia gũtubĩra hau tondũ ndeka research thutha ũcio. Ĩĩ. Nĩndamenyire cũwe Ĩĩ. akoragwo gĩtambuci. Ĩĩ. Rĩu nĩ wega kwĩra andũ experiences ciaku makamenya to. Ĩĩ. Wendo watubĩire hau. Ũkagĩa mũhiki. Ĩĩ. Rĩu wĩ mũhiki voi. Nawe ũkorwo mũkangu. Ĩĩ. We ũkwamba ũgate tigiti wa kuma mũkangu Ĩĩ. ũke Nairobi. Ĩĩ. Ũcoke Nairobi ũingĩre kĩndũ gĩtagwo Shania Cool. Ĩĩ. Tũbathi tũrĩa tũthiaga Mombatha tũgamba na akuaga ngũkũ. Ĩkũige voi. Akuaga ngũkũ na gũtirĩ kũndũ gataingĩraga. Kaingĩre Salama. Kaingĩre Makindu. Kibwezi. Aingĩre Kibwezi. Kibwezi ambe aigĩrĩrwo maembe. Na kũingĩre mbũri. Na mbũri ndĩkĩtwaragwo keria. Ĩikagio thĩinĩ. O rĩrĩ wacũnga wega ũkaigua wow! Wow! Ũngĩrĩmĩra wendo. Ĩĩ. Ũgacoka mwakinya mũtitũ hakaingĩra rĩu delegation ĩngĩ gũkauma amwe. Ĩĩ. Gũkaingĩra angĩ moka na ngũkũ cia mũcũnũ. Ũgĩtoro ũkaigua wahiũhĩrwo nĩ kĩndũ kumbe nĩ ngingo ya mũcũnũ. Ũrĩ o thabarĩ-inĩ ya kũrĩmĩra wendo. Ĩĩ. Wakinya Tsavo ũrĩ o toro. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũkiuma Voi rĩ, Ĩĩ. ũramba kũgandũka tondũ wĩingĩrie 3 by 2. Nĩ kwĩ mbathi ya 2 by 2 Ĩĩ. na 3 by 2. Ĩĩ. Na nĩgetha nĩ put into context rĩ, Ĩĩ. 3 by 2 nĩ ta rĩu Kenya mpya. Ĩĩ. Ĩĩ, ici cia ĩ gũkũ gũkuhĩ. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ. Na 2 by 2 ciĩho rĩu iria wonaga nĩ itĩ njariĩ. Ĩĩ. Nginya nĩ ũcilaidaga. Ĩĩ. Icio rĩu tũu tũu twa kũu tũ cool rĩ, tũcania rĩ, nĩ akoragwo na nyamũ ya kũ recline ĩgũkomia gĩtĩ. Ĩĩ. No ũkomagia hanini ũkaigua wewe. Taka starehe, nunua gari yako bwana. Ano gakomia gĩtĩ ũguo. Gakomia ũgataima ũkamba ũkarora kana mũndũ ũcio wĩ hau etoro. Ũgakomia ũkaigua. Wow! Kumbe ekũnyitĩte ngũkũ na katoni. Coke ũkinye Voi. Kũrĩa ũinvestĩte ngoro yaku mwene na meciria. Na indo. Kaigua mũirĩtu agĩkwĩra atĩ nĩ athire kwao Kandara na nĩ aramenyaga nĩ ũroka. Ũikaraga hau Voi. He thweri ciendagia maembe maya ma ndondo ũkamba ũkagũra rĩmwe. Ũkĩhũra mathabu nĩ kwambata kana nĩ kũrara ũkaroka kwambata. Watinangĩria ũguo mwena na mwena rĩ, kapici ka mbere ũkarĩa na makoro. Gaka kangĩ ũkonũra. Na hĩndĩ ĩyo kũmũkuĩire ũkĩ. Kamba ũgacũna gĩciko. Na kũgũrĩte yogati ya Del Monte. Ĩĩ, metagwo atĩa yangĩ? Delamere. Na keki ĩrĩa ĩtagwo Black Forest no atinda ũkĩmĩrora ndĩkamerot. Coke Ngai kogi kwa gũkaga cio ci mũndũ ndakiugaga imwe nĩ surprise ũguo ndĩkĩrĩ boy. Okay, no wethe kũndũ ũngĩrora like 2 days ngorwo ndoka. Thikũ 2. Wakiuga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ndeikirie wendo-inĩ rĩ, reke njethe kũndũ ingĩirĩra thikũ igũ ũkaigua rĩu rumu ĩrĩa ũrona ya raithi rĩ nĩ ya gĩkĩngĩ gĩkĩ kĩmwe. Na gĩkĩngĩ kĩu nĩkĩo ũrĩhire bĩa. Ũkageria kwĩyũria kana Voi kũrĩ andũ Kũrĩ andũ anyu. Anyu ũkora mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ na hau hanyu rĩ e kũndũ gwĩtagwo Samburu Makinon. Na aroraga mĩnyui ya KBC ĩkorwo handũ karĩma-inĩ nĩkuo ikaraga. Hau nĩho ũcokaga rami ũgeterera ngari cia poti arĩa matũmĩtwo magĩrĩre andũ ngari ũigĩrĩre mau. 5. Ciĩte kũrora mũirĩtu Garissa so nĩ apostirwo wĩra kũu koria waria cia hau, "Habari zenu, naitwa Arnold Murigi. Mi ni mgeni wa Wanja." Aya, Wanja gani? Wanja mimi ni mshumba wake. Wewe nani? Kaigua mwana hakada unauliza yule Wanja anakuanga girlfriend ya chief. Ukamenya hau ndũkũgiana na watho. Ndũgateng'erania na kĩraũni. Kauga, "Unaongea ukweli, anakuanga girlfriend ya chief?" Nana hapana jua hata yeye anabebwa na Land Rover ya dio saa yote wakati naenda kazi nabebwa na Land Rover ya dio. Na wewe ũkiona bathi getagwo Desert Trekker ya kũiga barari wakĩrio na rori ya ng'ondu iria manandũndio cia wendo. 9:39.